Bishop Meshach turari ohoro wa kindu gigwitwo ohoro wa kuhota ku overcome kana kuhota kindu gigwitwo marakara tondu he muini wa rwimbo wa iria kiuga ati dawa ya marakara ni kwaga kurakara ati marakara ria moka tumetheme kabisa, but we all know to as long as turatura muhuro wa riwa turaikarania na andu ithwe enyewe ni tuhitagiria andu magatuhitiria na tugekora tu situation ini ya marakara na marakara no magutware magwikore handu taru he andu mohetwo na mohiro no ndu wa marakara tu second igire kana ndagika tu imwe tu igituma muturire waku ucenje kuguo ni wega kumenya nyita tene gukorwo ukihota kumanage na muno makiria eventually kuma overcome na nikyo tukunyitana na Bishop Meshach rucini eruru rwa umuthi na muno makiria we mwiroreri nigetha tukorwo tugicenjania meciria tukiaraniria na ngagikunyita ugeni muno makiria haria hothe uri nyitanira na ithu no urumirira direct ino kure rwendo-ini rwitu rwa Facebook Kameme TV Kenya na ukorwo ukinyitanira hamwe na imwe kwa imwe na ithu no utwandikire nginya ndumiriri yaku nigetha tukorwo tugigithie na mbere o wega. Bishop, good morning. Good morning. Uhoro waku? Ndi mwega ndiri na uru. Karibu sana. Yes. Na kuria rwa gukuhana athia? Ni kwega muno Nyahururu. Niguo. Na Ikuru. Yes. Kuguothe ni kwega. Oh yes. Ni kuraura ngoguo. Otore bururi ni kuraura. Yes, yes. Na no turakihujia mwathani. Amen. Na turakiona Ngai mwihokeku. Niguo. Yes. Nyambe kuhe mweki uyu ni mutikirigaine na mwiroreri kimageithie ni tugithie na mbere. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia rucini ruru rwa umuthi ngihoka na ngirigirira mwathani akumenyereire na agakugitira na agwika wega o hari uri na ni ngwenda gukunyita ugeni muno thiine wa tafarire eno rucini rwa umuthi nigetha turathimwo hamwe tuhigio hamwe na Ngai ni aguturathima. Oh yes. Amen. Ni ngatho muno makiria. Yes. Na twina direct njega muno makiria twi mahinda. Okay. First of all, kurakara ni natural. Ni natural. Tiete ni mundu rakaigwe hititie muno kana ni undu muru ekite. Yasa. Oh yes. Kurakara ri. Ni kindu kimwe kia maundu maria tukoragwo twi namo. Oh yeah. Tukoragwo tumbitwo oguo. Ona Ngai we mwene no arakaraga. In fact, kuhado ndogaturuithie marakara. Something, yes. Exactly. Koguo marakara ri tukiaririo na mwiroreri mahinda ma rucini rwa muthiri ni tufati kumenya ati marakara ni emotion otore mundu akogo no horo no ukene no theke uguo noguo na marakara ni makome thiini witu no marakara marespondaga thiini wa uhitiirio kana wikitwo ndu utari mwega ni mundu ungi kana hi hari undu utarathi na mbere wega na no ndu ri gukugegia muno ni atiriri kuri andu marakaraga ni undu wa Ngai na makaigua ngoro ciao ihingikite ni undu wa Ngai ona ningi ungiigua arahingika ni undu wa biashara yake ona gutiri mundu umuhitiirie no biashara yake uri arathie kana hi family yake uri arathie akaigua ndarakena na riu macio ni mutwitaga marakara na riu marakara namo ni makiri githimi na ni gukiri tucietaga categories cia marakara kuri marakara twitaga the holy anger. Okay. The holy anger ni marakara maria Ngai arakaraga. Okay. Tondu Ngai ndangirakara gutari na gitumi kiega na akoragwo atukiririria riu ndaika ya mwisho Ngai akiuga ati ni ekuriact kana ni eguturehera marakara make gutikoragwo kwina undu ungi utigaririire ni tumutindikite riu fiu ni atuhete kanya tondu Bible yugaga ati aiguagira ngiri na ngiri tha koguo ugikona Ngai agigakinya ona thino ibuku ria macakaya ma Jeremia augite atiriri ati ti wendo wakwa kuhura andu akwa ati kana kuma afflict kumanyarira no riu gwiciria ni undu wa kihoto giake riu ni agitwarirwo twarwa riu akauga riu andu aya riu reke ni react nigetha gutuike ati ni no ni Ngai nigetha maigue koguo that is holy anger na ni gukiri marakara ma kawaida iyo turari horo wa emotion ya kawaida ati ni magutiri mundu utarakaraga ona uthio hingo handu ukaigua warakarira handu hau hakuhinga because you are inbuilt in anger. Bishop, kegucoki hau ha kindu gigwitwo holy anger kana marakara ma Ngai because ne ungimenya atia kana to what extent ungimenya ati Ngai ni kurakara because you see o muthenya thiini wa miturire ituri hena challenges to faceaga correct tugehe mundu
all circumstances utai na mwana kana ni agire muthuri kana kiona divorce whatever it is na kaingĩ nĩ mũiguaga mũndũ agĩcokia akeyũria atĩrĩrĩ kana Ngai nĩ andakareire you know tũngĩ differentiate the situation icio cierĩ yes kĩrĩa tũngĩ differentiate na njĩra ĩno nĩgetha mũndũ akinya handũ ecirie nĩ Ngai ahĩtĩirie rĩ agĩire gũthuthuria mĩthiĩre na mĩgendere yake mũtũrĩre-inĩ wake tondũ kwa mũhiano tũthiĩ ũnjĩtĩkĩrie tũgwete ũhoro ta ũcio wagweta atĩ rĩngĩ mũndũ ndarĩ na mwana nĩgetha hihi wĩcirie nĩ Ngai ũrakũrakarĩra rĩ no agĩire kũrora kana hihi ũrĩ wa miscarriage ũrĩ wa abort nĩ ũrĩ weka abortion na rĩngĩ wekire abortion na wekire ũkĩmenyaga rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ no rĩrĩa wakĩhikire rĩu nĩ ũkwenda mwana rĩu mũndũ nĩ endaga kũmenya atĩ Ngai nĩ arakaragio nĩ ciana icio woragire na kũu thutha rĩngĩ mũndũ nĩ akoragwo rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wake rĩ nĩ atũrĩte aiyĩte mũno matukũ maingĩ ĩkũiyaga andũ na kũhũraga andũ ngeta na maũndũ ta macio mawaganu maingĩ no mũndũ nĩ akinyaga ũkareform wona wa reform rĩu ũngĩaga kũmenya atĩ mehia marĩa nĩ wabatiĩ kũmahera na kũmoimbũra momene rĩ rĩu marakara ma Ngai hau niho mambagia kuonekanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ tondũ he handũ shaitani ararũgamaga gũthitanga mbere-inĩ ya Ngai na akauga mũndũ ũyũ nĩ ahĩtirio na nona koguo nĩgetha tũ differentiate marakara maũndũ ma kawaida na holy anger nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya hihi background yaku rĩ ihana atĩa mehia maku nĩ mahana atĩa na ngacoka ngahe mũndũ ũcio mwĩhoko yes ati Ngai nĩ Ngai watha the only thing we need to do is to confess and we confess genuinely when you mean it yes when you mean it no ndũgakorwo atĩ ũconfessaga kana ũtũraga ũhithĩtie ũndũ ũcio no bado no ũndũ ũcio rĩngĩ no ũwĩkaga in the secret no nĩ tondũ rĩngĩ nĩ waugire nĩ ndahonokire nĩ ndareformire nĩ ndathire njĩra ngĩkwatia but you need to be genuine in your repentance hau niho mũndũ eheranagĩra na marakara ma Ngai aigaga broken heart hehenjeku ngoro ĩrĩa hehenjeku neherete ĩyo Ngai nĩ amĩohagĩra na gũtirĩ mehia Ngai atangĩohera koguo nĩkĩo tũkwenda kuga ona rĩrĩa mũndũ angĩmenya atĩ nĩ ndĩhĩtie na njĩra ĩno na Ngai nĩ andakarĩire rĩu no wĩke atĩa no ũkinye handũ ũkorwo nĩ ũkĩrekerwo nĩ Mwathani yes kumo nĩ okay fine tũrĩkwenda tũrua maya mangĩ normal normal yes marakara maya mangĩ ma kawaida rĩ macio nĩ marakara ũngĩenda kũmenya marakara marĩa wĩ namo nĩ ma kawaida ũrakaraga no ndũhĩtagia no ũngĩhĩtia rĩ nĩ you will quickly repent no ũkarekebisha ona ihenya macio nĩ marakara ma kawaida marĩa mũndũ o wothe akoragwo namo kana nĩ mũtungatĩri kana no anybody no arakare no kĩrĩa gĩtũmaga ũmenye marakara maku nĩ ma kawaida rĩ nĩ ihenya rĩrĩa thamiri yaku tikuĩte nĩ gũcoka ona ihenya ona rĩngĩ ndũgũkorwo weka ũndũ mũnene nĩ gũkorwo nĩ ũrahota nayo nĩyo tugaga that the anger is managed nĩho ndaigua wagweta atĩ kũmanyita yahota kwĩta mũcemanio iwa na ihenya atĩ ũtanoya ikinya rĩ atĩ wagĩrĩire gũtĩ marakara macio hau nĩgetha matikae kũrehe distraction na nĩngwenda gũtarĩria rĩu marakara mangĩ ma gatatũ marakara marĩa mangĩ andũ marakaraga rĩ nĩ marakara marĩa twĩtaga hot temper kana short temper nĩ arĩa kũhiũkĩrwo one rĩu acio nĩ arĩa kũhiũkĩrwo marakara macio ma kũhiũkĩrwo nĩ tugaga atĩ they are associated with a certain spirit really yes okay koguo nĩ kũrĩ roho wa marakara the spirit of anger na mahinda marĩa maingĩ ũngĩkona mũndũ ũrarakara ageka gĩko kĩũru marakara rĩu macio ti marĩa ma kawaida mokĩtwo macio ma kawaida hakaingĩra another spirit really yes hagĩa na another spirit igeka atĩa igathiĩ beyond igakĩra rĩu akora mũndũ ũcio rĩ nĩ atheca mũndũ na kahiũ arakarĩte ũgakora mũndũ ũcio nĩ ekĩrĩra mũndũ thumu kana nĩ amũgũtha ũru na tugaga atĩrĩrĩ marakara ma mũthemba ta ũcio rĩ makoragwo maciarĩtwo nĩ kĩndũ twĩtaga bitterness
maruru ati mundu uyu anjikite ni girlfriend ni yandigire na ndurenda gutigika riu waiga resentment iyo ri thiine waku ri ndaika ya mwisho kirio geka ri marakara macio ni magathie beyond na tondu shaitani atekaga advantage ya bitterness iyo na wana twakinya guthoma kiugo kia Ngai ni ukuona ule kiugo kia Ngai kiratwira koguo marakara macio namo mathiaga beyond na mageka giko kuri mundu mwe ndonire wona arakara oyaga no ekinya thamo cihurite cai akamiringithia thi we andu ni mekaga maundu very weird interesting ona kuringa ngundi na ruthingo he andu ukona nginya ena ni aumire ona gwite andu metinagia gwitinia na riu marakara riu macio magukorwo ati ona no muhitanie na mundu ona mutiri mwacamania ringi akuranga handu fulani ka ringi ngari ni ciahutania ukona mundu ucio ni auma na mithemba aumururuka ona ni eguka ona ni ukuringa ikofi ona ndaramenya wiyu ni eguka na kiboko ni akuringire ni no eke maundu maingi muno agicoka kumenya tariu twanona ngerekano twanona ndereba anyititwo ni borithi akahura muborithi bara itahana bara marakara macio matikoragwo ma kawaida na mundu ucio ena thina na andu ni mauga ringi ni urume no ti urume tondu urume ni ubati gukwira atiriri don't go beyond this regulate na ni ukwira giki ni kirauni ni ndatuika oppressed but there is also a way ya ku approach mundu ucio tariu ni ndanacemania kinya na muthigari hindi imwe ngoka handu nyambo-ini ngoka nyumite ngari ingi thutha ngacoka ndionaga tawa wao ngiuka ngikinya nyambo haha mwisho-ini agiuka ndakariria negenete riu riria okire tondu nanie ni ndamenyire uria ngumutim ngikimwira ni sorry na tukiarangia nake riu acokire kunjete ngari ino nene uguo ni urenda gukinyanga tawa uyu ihi haha so marakara make magicoka na makihua no ko ni mundu ungi nie kumukirira na marwe nake koguo marakara maria muno tungienda kwaririria muthenya wa umuthi no twende kwaririria marakara ona maria nonsense turona bururi-ini witu wa Kenya that is very practical ati gutiri mundu utari murakaru ona sometimes marakara ona wathi guthira mundu ungi akamokiria ria weciria ni kwagia na thai kidogo ningi tukererwo maundu guthuka na biu gukagia na mathina maingi muno koguo ni tubatie kwaririria uhoro wa uria tungihota kumanage na gutim marakara na twigiririe marakara tondu marakara ni mari mutino wamo na ni mari mogwati marakara ni matunyaga mundu destiny marakara no magutunye a crown marakara no magutunye a throne igiti kionene marakara no magutunye mucii even ona kanitha pastors ni matunyagwo kanitha ni marakara tondu warakara andu ni mekuigwa ndi matirenda uguo matirenda uhoro waku tondu andu mendaga thayo marakara no magutunye biashara na marakara no magutunye arata ugakoraga arata ingi matiendaga kwi associate nawe ito ni uhiukagirwo muno no karakara muno makiria no karumana riu andu makiuga riu ri urionago andu magiguthiururuka atia uguo no maraguthiururuka to ni moi ni uhiukagirwo kiugo kiu auga kuhiukirwo you are short tempered ati muikarite na mundu uguo ona wanona andu kinya magithaka game wona wa muhota coffee ni baba njuru koguo marakara ma muthemba tocio ri ni mutubatie gutim na ni mutubatie kuregana na muthiini wa miturire yitu nigetha tuhote guthie na mbere twakiamba muthingi witu muthenya wa umuthi twari horo wa gwithema na marakara na muno makiria kuhota kuma overcome tondu tuguo tuigwa ni part ya muturire angikorwo Ngai we wikirira twamutindika ni arakaraga ona ithuĩ tumbitwo na muhano wa Ngai ona ithuĩ turi andu koguo we are not immune gutiri mundu ngikara hau auge nie ndi immune kwi marakara no riria moka ukwimethema atia na muno makiria ukuma overcome at situation iria tariu wala he andu makoragwo mena bitterness
na maundu mau mothe tugithiaga na mbere rikana no tugukorwo wina mweke haria thiini wa star 317 hash wihotanire gatagati ka shiringi kana wekira gatagati ka shiringi cia 70 na shiringi 1000 gathanduku ugicagure namba 1 nginya namba 6 gathanduku karia gothe gucagura gagakorwo kena besha na nginya shiringi 500 no ikoro iciaku tondu gathanduku ogothe karia urathura kena bia turari uhoro wigie marakara and I know you can relate nijue wanekora hindi hiukiru na wothe waikara thi uguo aroke yuria shwali was that necessary kiundu kiugire ni necessary na rimwe gakorwo gigukostate arata na ni thafari by the way na ni thafari ngihota kuachieve na ngure tucokerere haha mutukati nigetha tukohota gututhi na mbere ha uga ni makoragwo na roho ni kuri roho rumo marakara makirure also tukirora mwena wa psychology kana psychology ri ni kuri part yayo ni emotional regulation mundu utarahota ku regulate mawoigwi make ati ndarahota kumenya haha tiho haria njagirirwo o ni mundu ucio ni ahiteirie no ti haha njagirirwo ni kumwirira is there a psychology part kuri uhoro uyu no reke gwete ogwo na gikodi kiri na kiria na ndeto no ni tugithomete counseling psychology no mahinda maingi ni atandu aria makona bipolar yes mundu ucio ena thina wa bipolar mahinda maria maingi ni akinyaga akagia na emotional struggle thiini wa muturire wake na akonda hota ndanona andu mafutitwo wira no ukona mundu ucio maundu macio areka ri areka out of depression kana areka out of problem ya mental illness ni murimu enaguo ni murwaru thiini wa meciria na koguo ria ona ria arareactira maundu ri aramariactira na njira iria tagiriire tondu the person is not him or herself na neu andu tacio no tukibata gukimamenya mundu ucio akibatio na ukiona ndagitari nigetha akiarie na ndagitari na ningi mahoya no mega na no wega guthie counseling wakiheo no gageria guteithio uri ungehota gu control marakara nigetha wakihota guikarania na andu no agituria maundu muturire-ine waku okay na tuhe mundu gubatara nginya ndagitari wa kimeciria wa kimeciria nigetha ateithio nigetha atie gukorwo agithinika na njira teyo okay haya riu tugikire kiruku kingi tuingire kiugo-ini kia Ngai tondu ithui itu nayo ri ikoragwo iri kindu twitaga riri spiritual tuguthoma thiini wa kiugo kia Ngai na ngwenda tuthome nawe Aefeso 4 kamuhari ka 26 na 27 Ephesians 4 muhari wa 26 and 27 okay yes jitikiria thome ni Efeso kana Aefeso Ephesians 4 26 and 27 irauga atiriri mwarakarari menyagirirai marakara matikamuhitithagie na mutikarekage mutikarekage muthenya utuke o murakarite tigagai kuhe ngoma mwike ugo marakara ni kindu spiritual na kwaje kia kigenere yabaiga mwarakarari kugwo ri kurakara is a part kugwo you are not immediate mutinero mutikarakarage ni mwarakarari iri mwarakara menyagirira iyo niyo tureta control turiga uncontrolled anger is dangerous marakara matari manyite ni mutino no urakare na turietikirie kurakara no riria warakara uria weka na marakara macio niho kiugo kia Ngai kiratwira riria mwarakara ri mutikareke riua rithwe na hau ni ngwenda twariririe kidogo niki kiatuma kiugo kia Ngai kiuge koguo no urakare kuma rucini nginya hwaini tiga atumia turakaraga nginya wiki no riu no igwa riu hau ni turerwo atiriri riu marakara tutikareke gutuke riua kuma haria 6 ya rucini ndigithi haria 6 ya hwaini koguo ihinda riria witikirite guikara na marakara ni muthenya umwe marakara macio makira we murakari muno ri we njorua ya marakara we king of marakara the span area uheto na witikirite guikara na marakara is just 12 hours from morning to evening wakinya hau urerwo angorwo fiu ni ugukorwo ugiteithika thutha-ini marakara macio ukorwo mareketie no gakorwo gikondu gitafauti
na nĩ ngwenda gũtarĩria nĩkĩ gĩtũmaga Bible yuge ũguo, tondũ marakara nĩ kĩndũ spiritual. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wona gwatuka, ndio kana nĩ ũĩ andũ meciria nĩ harĩ handũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ati ole wenyu ambao mnawaza mawazo mabaya wakati wa usiku. Shaitani nĩ arehagĩra andũ meciria moru ũtukũ, methugunda moru tondu niho gutiri mundu tiga riu ni thikũ ici ndirona andu magĩũka kũraga na muthenya ni magite kiria tondu riu shaitani nake ni ahingũrĩte mĩrango yothe kabisa. Riu mundu eragwo ndukareke gutuke tondu wona gwatuka riu ũkwambia gwĩciria na guthugunda maundu moru. Mundu ucio tũbatie guthii kũmũcinĩra wĩra wake, tũbatie gũcina cukuru yake, tũbatie kũmũraga, tũbatie kũiya ngari yake, tũbatie gwĩka maundu maru mekagwo ũtukũ, maundu maingĩ marĩa moru mekagwo ũtukũ. Na nĩkĩo ũrerwo ndũkarare na marakara, tondu hau no ũrĩ ũkĩra ũtukũ ũthiĩ ũcine nyũmba ya mũndũ, no ũrĩ ũkĩra ũtukũ ũthiĩ wohie mũndũ, rĩngĩ ũgĩthiĩ kũmuohia nake na mũcinga kũrathe. So kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na ũngĩrora hau mbere nĩ harerwo atĩrĩrĩ, do not give the devil a foothold. Koguo the more you prolong na marakara, noguo shaitani akũhunjagĩria. O ũrĩa ũra prolong na marakara, noguo shaitani akũmĩkaga ũmĩki the wrong decisions, matua moru. Ũgĩũkĩra rũcinĩ rũngĩ wĩna marakara rĩ, nĩ ũramenyirie ũrĩa ũgũthiĩ gwĩka your colleague wĩra-inĩ. Ũgĩũkĩra rũcinĩ rũngĩ ana ngoro hihi nĩ ũkĩhetwo gĩthomo kanitha-inĩ rĩ, nĩ ũramenya ũrĩa ũgwĩkana na andũ arĩa marũaga nawe. Koguo ũrerwo ũtigane na marakara within 12 hours. Nigetha ndũkahe shaitani kamweke ga gũgũtuithia matua matarĩ mega, na gũgũtuithia matua mangĩtũma destroy your destiny. Na nĩ tũgũcoka tũthome ngerekano ya mũndũ wĩtagwo Musa. Musa nĩ oraganire. Koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, marakara rĩ no ma destroy destiny ya mũndũ completely. No ma destroy career, no ma destroy family, no ma destroy ministry, ona bũrũri. Tarĩu ndeke tũheane ngerekano ĩrĩa tũramenya practically ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mararakara na magathiĩ mũrũrũngano rĩ, nĩ kũrĩ andũ marakua. Tarĩu ndĩronire nĩ kũrĩ andũ rĩrĩa kwĩna maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere rĩ, angĩ nĩ kũiya maraiya. Koguo nĩ kuga atĩ marakara no mathũkie maũndũ maingĩ, na no mathũkie destiny ona ya bũrũri ta ũyũ. Tarĩu ũguo andũ marakarĩte mũno bũrũri-inĩ, nĩ mekwenda rĩu twanjie kũnyihia marakara macio. Emotional regulation tondũ nĩ mareke twarie ma nonsense. Hatirĩ bũrũri ũngĩ twĩnaguo, and that's a fact. Ndĩrairwo twĩ million 53 thutha ici, ta njĩra nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩ tũiganĩria ithuothe. Gũtirĩ ona tũtirĩ handũ tũngĩhota kũũrĩra. Koguo no ũndũ ũrĩa mwega mũno makĩria rĩ, as much as tũngĩgeria gũcaria ihoto iria andũ maracaria rĩ, na nĩ kĩhoto gwetha, na nĩ kĩhoto gwetha, nĩ kĩhoto ona mahĩtia moneka rĩ, nĩ metwo mahĩtia. No korwo no ma approachwo andũ mathimĩte, ndĩona ta regulation nĩ ta ũrĩa wona kĩndũ ũgĩthima mwaki nĩgetha mwaki ũcio tie gwakana, ũruge na temperature iria ciagĩrĩire, low to medium. Low to medium. Koguo rĩu ũrĩa ona ingĩenda kwarĩria rĩu a Kenya aitũ, ona njarĩrie Gen Z, njarĩrie wanasiasa, njarĩrie andũ arĩa othe me thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũtikwenda kũrega atĩ kwĩna mathĩna marathiĩ na mbere bũrũri witũ. No rĩrĩa tũratua kuoera maũndũ macio makinyarĩ, ndege tũtige kuoya na marakara makĩru, ndege twĩke maũndũ macio na njĩra ĩna thayũ, tondũ ndũngĩmomora harĩa ũkinyangĩte, ndaraca ĩrĩa ũraringĩra nĩ ũkũhoboka. Koguo nĩ twagĩrĩire ona tũkĩgeria kũng'ang'ana na gũcaria kĩhoto gitũ, reke tũtige kũhũthĩra kĩndũ njua gĩtwo excessive force, tondũ wona twahũthĩra tũrakarĩte rĩ, ũgũcinĩra mũndũ ũngĩ biacara yake, waruti ka kioski ka mũndũ, na rĩu waruti ka kioski kau, rĩu watigĩra we uma na thĩna, wakoria mũndũ ũngĩ thĩna, nake ũcio rĩ atwarĩra ciana ciake thĩna. Koguo korwo no tũhote na nĩ tũkũhotithio nĩ Mwathani, nĩ twagĩrĩire kũgĩa na kĩndũ tũreta hinya wa gũcontrol marakara, na tũtige kũrakara mũno, na tũtige gwakia mwaki mũno wa marakara, tondũ nĩ ũgũcina maũndũ maingĩ, nĩ ũgũthũkia maũndũ maingĩ. Bũrũri tũtirĩ nongĩ no ũyũ. Kenya is our motherland. Nĩ tũhoe
na twĩtie Ngai atũhe thayũ na tũhoe kũrĩa gũkĩagĩire gũthondekwo ũguo nĩguo ndũ ũrĩa ingĩenda kuga na no nyende twarie hanini nonsense ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Musa na ũhoro wa Musa rĩ ũngĩoneka thĩinĩ wa Exodus 2 verse 11 and 12 na Numbers 20 line ya 7 kinya 12 okay maybe no tuthomere tu o Exodus 2 verse 11 aya tukiari horo wa marakara tuthite na mbere na ukorwo tugikirora tugikimarigrate na turore uhoro wigie mundu gwitwo Musa thini wa Exodus kana thama igire haria thini wa 11 na ira igatiri na riri Musa atwika mundu mugima muthenya umwe ni oimagarire agithie gucerera andu ao nio ahibirania akiona uria marutithagio wira wa hinya ona ninge ni onire Mumisiri akihura umwe wa ahibirania ao 12 ikauga atiriri nake Musa akirora mwena na mwena ni ahugire akorora look left aya akiona ati hatire mundu wamuonaga wena ena thamiri akiuraga Mumisiri ucio na akihitha mwiri wake muthanga-ini akimuthike wika atiari pastor wokire guthikana such rage ni but also I can understand tondu nona hena source ya marakara hena source ya marakara tikira kore tu esiria reke njurage mundu uyu hena source ya marakara no turenda guthi na mbere tukiroraga ati ona hena gitumi yes we need to tame tondu reke njuge kiria giathire na mbere mistake yo Musa ekire ya kuraga true na nĩ yarĩ na kĩhoto gĩkinyanĩru he had the right no ũngĩrora ũrĩa yacokire gwĩka yamũtũmire aume kwa Firaũni agĩthiĩ gũtũra mchungaji kũrĩa werũ-inĩ akĩrĩithia rĩu yarĩithagia kwa mũndũ wetagwo Jethro na no kwahikanĩirie no akĩonire mũndũ no onire mũndũ no nĩ akĩdipotirwo no athire na mbere ũguo marakara no makũdeport they can take you from a good place ũthiĩ ũgatangĩke despite the fact that Ngai witũ nĩ Ngai wa another opportunity okay Ngai nĩ endaga Musa agakũra ciana cia Israeli na hau nĩho ndĩrenda gũtarĩria mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera gũtiĩ kũmakania whatever kind of leadership you have tia kũhũthĩra marakara gwĩka maũndũ tondu kuri ona njĩra ĩrĩa Ngai atemete as a leader ũngĩgera na ũachieve goal ĩrĩa ũkwenda kũachieve tondu ithuĩ ndona thutha wa mĩaka ĩngĩ 40 Musa acoka ena 80 years no kagwĩka deliverance ya ciana cia Israeli Ngai beteta bohorere Musa na mĩaka 80 yes he was 80 years when he was going back to Egypt baba ni mukuru wapi Musa tokoririe Israeli yes ama korire ena miaka 80 baba kire hindi aciarwo koguo ri koguo gutiri hindi Ngai atangĩkũhũthĩra no akũhũthĩre in the right way tondu Musa nĩ ahũthĩrire njĩra ĩrĩa Ngai atangĩendire tondu nĩ aringire Mumisiri ngundi akĩmũraga but the aim was to deliver I want to imagine tondu tare uri honest dikire ndoraga mundu and gutire mundu ukoragwo na formula ya kuragana but I can imagine rage kana marakara maria ari namo by the time ati uranyita mundu no urarealize kiria weka warikitie and then you take a step ukamuthika na reke twarie atiriri nonzizi tari bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ri how many times tuiguĩte mwanake nĩ aroragire mũirĩtu yes Mario eri nyumba na tikupu poison on the como strangle ugo marakara is a force when it is demonic when it is demonic when it is demonic when it is ya kawaida una slap mtu coffee anakuslap unaanza kufikiria niki kiu tureka ona ringi umwe ni wokura au me ehere uri ungi no ri marakara maya makinya ni moraga mundu na ni momoru tondu wona woragana nawe no nginya ure. Of course. You never settle again. Ona ta yuda ikeno kuri andu maturaga macaragio ni thigari tondu ni woraganire. Na woraganire ni undu wa marakara. Koguo turenda kuga ati ona no nyende kwariria anake na iritu athuri na atumia ndimere ungirakara kaba ume uthie
ona ngo ni utuko gatagate rurumia ngari thie kuria guthiaga no gutikae kugia ati marakara maku makuonia mundu ndabatie gutura. So marakara maheire Musa mistake maita meri akiuragana, he was deported. Undu wa keri niwe ni marakara matumire Musa aremwo ni gukinya bururi wa kirikaniro. But then Musa was struggling with anger issues. Na no nyende gukwira atiriri kuri marakara makoro me generational. Oh really? Yes. Taru marakara maya ma Musa ri ungimaturisi maumite kuri guka wa wetagwo Lewi. Okay. Tondu Lewi was brother to Simon. Na ndio aria hindi ya muiritu wao athire agituika raped by the Shechemites. Riria merirwo ni baba wao ri. Yes. Baba wa mero ria guikarire na kuhanire ri ni gubanga mabangire. They were very mari andu arakari muno. Kwoguo no ruhiu moire uyu agikunya uyu makimobilize magithi magitemanga the Shechemites a whole night. Riria ithe aokire akimaka akiona karurire gake ni geguthira. Thini wa Genesis 49 Bible yugaga amerire atiriri we Simeoni na Lewi kirathimo kiria marathimire ngoro yakwa ndikana tonye thini wa marakara manyu tondu ni mwate magiri andu na mugithuithia ng'ombe ciene. Kwoguo ri my heart shall never come in your counsel. Kwoguo ni marumwo tondu wa marakara mao. Na nikyo giatumire wone ati ona matuko ma thutha tigukiaria rugano ru muno. You know Lawi kiria kiamuteithirie ni gukorwo mwena wa Ngai. Ito no wacokire gutuika muthinjiri Ngai. Ni gukane hitha kuri gucokerera mwathani. Ngai akimunyita akimuiguira tha akimulesto. No Simeon throughout athire ona bururi wa kirikaniro ateithirio ni Juda would take inheritance. He could not have taken the inheritance alone. He just combined. Na nikyo ingienda gutara mundu uria urathikiriria. Aiko wi murakari, sharia mundu utari murakari atuike murata waku. Nigetha hotage gukuhua. Aga cool down. Even in marriage, even a life partner. Very true. Riu mungihikania andu eri a marakara. Akoburuka. No, you kill each other. Na ni wega riu hindi ciothe andu ugakorwo hindi ciothe ugikigia na relationship na mundu ungi gutara ta mutungatiri as a counseling psychologist. No na family iri iraji ndorera ni murathinia ni murastruggle na marakara. Just look for somebody who can talk to you and show you how you can come out of that. I almost isinia struggle na marakara ri. Na Bible iroiga ona aranagiria na Ngai uthio guothio. Imagine. Ino waririkana athie kirima-ini oka na maathani after 40 days of fasting and prayer. Amaringithia thi ni kurakara ati ni akora andu makihoya muhianano. And it costed him tondu erirwo coka ningi miaka 40. Na nikio I always juga ni hinya gutaukwo Ngai na kumemenya mirutire yake ya wira tondu regardless. Musa kana ni oraga mundu. Kana ni oraga maathani. Kana ni agutha ihiga handu ha kuriariria. No amuhuthagira. Ario na wote ucio enaguo. Na tondu ni Ngai ri na option ya kuga atiriri. Mundu ni aragia muno. Niguo. Eke thura mundu ungi. But he didn't. He did not. Ngai aroraga ngoro citu. Ni Ngai wikiriga na uria ruta na nikio kaingi tunaga na mundu akiuga Ngai aramuhuthira atia niguo gukwekira maundu kanageria ndukabra menya uria Ngai arutaga wira. Ndungimenya Ngai akoragwo ari kiriga na ningi Ngai ni aroraga ngoro ya mundu. Ngoro kuri mundu murakari no ni acokaga akahera na agacokerera Ngai na akamenya ni mari ndehia ona angi ni tuona akinya TV ni makihoya muhera. Ati uguo ndiraringire mundu ucio ikofi mukionaga ni ndahera ndire mundu no ino aira ni okuohwo thutha uyu ni uguthie kuhoria curu ni ukuhoria curu na nikio tugire ona hari atiriri ati marakara ri na ni tugaga marakara is expensive. It's an expensive affair. No makoro magigucost kindu nginya utangiendiria gukorwo ukilose. But again, at the same time, he mundu urakaraga onake no it is okay. But tugo turauga wetho teithio ngitondu taru therapy ni teithagia muno mundu kuhota kwiiturura. Ana mundu ukaga handu uri arakarite arenda kwaria we kuhe matu
Exactly. Na taru iyo niyo, that's one of the way area tutaithagia andu aria depressed nayo. Ukiaria na mundu depressed, witikire arie, ona ni ukuigua kiaria kirumanaga na mbere ya mutungatiri. Mundu cio akaiga de futa muno. Akaria maundu meja ni muhonoku. We ukareka akaria uria wothe ekwaria ona ukaigua ta araku disrespect, no ungimwitikiria arute kamukwa kau gothe. Mundu wa Ngai ni ahona na manjagia kurira. Wona arikia kwaria, I just break. Wow. Yes. He kithobe tukiria ni guku thiini wa Kameme TV tukari horo wa kindu gigwitwo gwithema marakara na muno makirie kuhota kuma overcome na guikara na mutondu ni party ya miturire itu nigetha matiga cost family yaku, utungata waku, wira waku, nigetha tuhote guikara twi andu mena thayo. Tukwamba guikiria tugicokereria hara thiini wa *317# wina mweke wa kwihotanira thutha wa gwikira gatagati ga ciringi cia 70 na ciringi 1000 cokio cagure between box number 1 to box number 6 na wihotanire mbeca iria cigathanduku karia ukuoya no ukore 100,000, 200,000, 300,000, ciringi 90,000, 80, any amount of money, even 500,000 ikoro ishiaku. Tugicokereria ndo na ndumiriri ciaku mwena wa Facebook ni ngatho ni gukorwo ngigicirora no kwa ihinda riri twambe tukunde tumae tugire nditi tucokeri twa kahinda gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store.